Turorete nuthu mwaka kuma riria karumbeta ka wihuge kahuhirwo riria mututhoko wa murimu wa coronavirus wambiririe bururi-ini wa China na kunyaga mabũrũri-inĩ mangĩ ma thĩ ukirika gitaro kia Afrika na mituki na guku bururi-ini tareki 13 mweri wa 3 kiringaringa murango na riu wihandite guku na ithuĩ na ndũgũthiaga na ihenya wa tĩra. According to our experts and scientists who are also doing modeling, that this picture remains true. Indeed, this virus may be with us for a long time to come, and therefore it requires us, one, to maintain our current containment measures, and to ensure that, two, we can actually chart a way forward as to how we are able to actually live with corona. Ruhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa thĩ WHO rugĩte nĩ mũtino kũratha rĩrĩa ndwari ĩno ĩkeherera mũingĩ nĩamu gũkinyagia rĩu gũtirĩ ũthuthuria ona ũmwe wa njanjo ũkinyanĩire na gũtuĩka atĩ no ũhonie mũrimũ ũyũ, na kũngĩtuĩka no kumĩre njanjo rĩ na hinya ũyũ kũrĩ na wĩra mũingĩ ũgũbatarania kũrutwo kũngĩgatuĩka nĩ gũkinyĩra mũingĩ. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩkinyĩire bũrũri wa Kenya, thirikari ĩkiuga nĩ yarire mĩtaratara ya mĩkĩre ya maũndũ angĩkorwo ndwari ĩno nĩ kuo ihinda iraya kweherera mũingĩ. It will never be back to the olden days. This is a new normal, and therefore the same measures are being evaluated within the country. How do we maintain continuity of business while ensuring that we have social and physical distancing measures and that we are actually able to prevent the rising cases of coronavirus? So there are measures in play. It is best to be able to study this so that when you make a measure, you make it moving forward. So our appeal is to Kenyan people to continue the hand washing, continue the use of sanitizers, the use of your masks. If we can be able to flatten our curve, then there will be no reason whatsoever to continue with the restriction movements. Iri nĩ ihinda rĩa mabũrũri kwanja kwĩmenyeria gũikarania na mũrimũ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũkũhoteka na njĩra ya gũthingatithia ikĩro cia ũtheru na kũrũmĩrĩra ũtarani matagũkorwo na rĩciria atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũgũthira ũmũthĩ, rũciũ ona kana oke. Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩrĩgĩte kwarĩra mĩtaratara ĩgiĩ mĩrĩrĩre igĩrĩ-inĩ rĩa kwambatĩria hinya wa mwĩrĩ harĩ kũhũrana na ndwari ĩno, na kuona ndwari ĩno ndĩrona kĩhonia, rĩciria rĩa kĩmĩrĩrĩre nĩ rĩa bata ihinda-inĩ rĩrĩ kuongerera mwĩrĩ hinya kũhũrana na virus cia mũrimũ ũyũ. What we need is your cooperation in maintaining the containment measures, in adhering to the simple measures of hand washing, of masking and physical distancing. And indeed, different countries are all on a journey plotting how the new normal will look like. And Kenya is doing the same. Ugi wa WHO ũkĩtarĩria mabũrũri mamwe mambĩtie kũregeria mawatho ma kũrigĩrĩria COVID-19 ta gũcokereria kwa wonjoria kũriũkia ũtonga wa mabũrũri, kũhingũra mĩhaka, kũregeria watho wa kwaga kuuma nja na gũcokereria kwa mathomo kũmwe, no mothe maya marahanĩka na njĩra ya ũbacĩrĩru mũnene kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ. And of course the lifting of the restrictions that are in place will be gradual, based on science, based on information that we receive from our colleagues in modeling. Rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati ma hi na hi thĩinĩ wa WHO rugĩte mũrimũ ũyũ waya gũtuĩka ta mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩtarĩ yonerwo kĩhonia kwa mĩaka mĩingĩ ta wa HIV and AIDS oro hamwe na gĩthũkũ. And perhaps I'd like to remind us all, there was once upon a time in the 1980s where we were struggling with HIV. And HIV had afflicted our country, HIV had afflicted the globe. But we were soon able to learn how to mitigate this and how to live with HIV and to live positively and to actually flourish. And we shall do the same. Rĩu ĩrorete kũringa andũ 300,000 arĩa makuĩte kumana na COVID-19, rĩrĩa angĩ milioni 4.3 manyitĩtwo nĩ ndwari ĩno. Ũthuthuria wa magerio 100 ma gwetha njanjo ya kũhonia mũrimũ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.